Haidi ciothe hĩndĩ ĩyo ũguo. Asante sana. Nĩ hakwa njũkire kũrehera mbirathi ciakwa kũrĩ my friend Jimmy. Na Jimmy mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, mwanake mũrutĩre na hinya. Na Jimmy ndaigua mũtungatĩri aiga cũcũ wanyu nĩ arĩ na kanyamũ. Na he ũndũ nĩ wahithaga, ndakũra he ũndũ hana ka dynasty. Ũmũthĩ rĩu ũkweli nĩ wakiumĩria na tuge ndamenya mwĩna kĩeha mũno, and I know how close you are to your grandmother. No mũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩra tondũ rũgendo rũrũ ithuothe nĩ tũkarũrũ. Gũtirĩ mũndũ tagathiĩ rũgendo rũrũ. Nginya Kang'ata ta imagine no agathiĩ rũgendo rũrũ. Mũndũ takona haraka nĩ Bishop to no agatũthika na niĩ to nĩ ngari mathiko-inĩ ma Kang'ata. No ithuothe twĩ candidate a rũgendo rũrũ, twende kana tũtiende. Njoke njuge ndĩna gĩkeno gũkorwo ndĩ gũkũ Gaturi. Inyuĩ andũ a Gaturi nĩ mũĩ nĩ tũkona a very special relationship. Nĩngũririkana mwaka wa 2020 kwĩna by election gũkũ, na hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ na kĩama gĩtagwo UDA. Gũkũ guothe no nĩ ndarĩ na kĩama. Gũkũ guothe tiga Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ kĩama kĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩ nĩ mũrata wakwa, aina candidate eri marĩ a wabici yake kana arata ake. Mwetagwo Mheshimiwa Wakuthi na ũcio ũngĩ etagwo mũirĩtu etagwo Esther Mwaka. Na rĩrĩa ndoire Esther ngĩmũhe tigiti wa kĩama gĩakwa, ndĩrĩa kĩnjĩra niĩ kandigota kumĩra tondũ acio erĩ nĩ akwa. Rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ndoĩ gũkũ, no ngĩrĩkia campaign gũkũ gũtirĩ handũ itoĩ. Nginya ngĩthiĩ thukuru etagwo Kĩambugi. Na rĩrĩa twacokire kubomu thirikari, ngĩigua atĩ thukuru etagwo Kĩambugi ĩkĩruta chairman wa budget committee na ĩkĩruta CS wa treasury. Gathukuru ona gatirĩ mabu-inĩ. Ona ndĩrĩa njĩraga ũngĩhota ũtũithĩrie ithandũkũ rĩa bothita peke yake, nĩgetha thukuru ya Kĩambugi yonekane hau ũguo. Gũkũ gaithĩrie no ngĩthiũka gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũhũthũ tondũ Mheshimiwa Kang'ata arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Uhuru wa Kenyatta. Ndandĩkĩte marũa. Tũtiarĩkĩtie ũhoro wa injiri, twakinyĩte Haruka na Matayo, marũa ma mũthure Paũlũ matiakinyanĩrĩte. Nĩtondũ mau mokire na Kang'ata kuma hau twarĩkia hau ha injiri hau gũthiĩ na mbere. Gavana wa Iria arĩ mwena ũcio ũngĩ. Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege arĩ mwena ũcio ũngĩ. Irũngũ wa maĩ arĩ mwena ũcio ũngĩ. Na ciothe ndĩika tiga ndĩmĩrire mũthenya wa mũico agĩka ũrĩa ekire mena Kagoni ũyũ. No mau mothe ũrĩa ekire mena Kagoni ũyũ na PS wĩtagwo Elijah mũthenya wa mũico, tondũ he kaũndũ mandeithirie nĩgatuhe gĩtĩ. Mau ona mwĩhaki ndangĩmenya. Mau ngaiga igũrũ gũkũ thĩ matikandĩkwo ũrĩa twendera gũkũ. No nĩngũririkana kaũndũ kamwe itangĩriganĩrwo. He mũirĩtu ũmwe warĩ campaigner wa kĩama kĩa Jubilee mũno, na nĩ amakagia mũno. Niĩ ndĩrĩa kĩnjũria kĩroko kwarĩ mweri 15 December mwaka wa 2020. Akĩnjũria ngũgũteithia atĩa? Kinya niĩ kono ũndeithie. Mũndũ ndĩretiga mũno nĩ mũirĩtu wĩ hau ũtũmĩtwo nĩ PS witũ Irũngũ. Ta thiũmenya ũrĩa ũkũmwĩka. Mũirĩtu ũcio athire agĩkambĩra Jubilee akĩingĩra kwa mamu wa Ndĩndĩ. Nake Ndĩndĩ akĩmuoya akĩmĩhe maembe maingĩ mũno, na ũcũrũ mũingĩ mũno, makorobea maingĩ mũno. Ikarathi na ndũkorwo na haraka. Arĩkirie kũrĩa tũrĩkĩtie gũikia kura. Na hiyo twacinde mũtũrũti etagwo Betty Esawa no mũthĩ nĩwe women rep witũ gũkũ thĩinĩ wa Mũrang'a. Na koguo I am very proud kuohithanio na itũra rĩrĩ Gathee wa Njeri, na nĩ niĩ ũtanoka nĩ niĩ ndĩrarĩ party leader wa Gaturi, koguo ũheage gĩtĩo. Na reke ngwĩre nginya kũu wagweta nĩ kwĩna andũ a Embu gũkũ, no nyende gũkwĩra
kwina wodi itago Gaturi South kuria Embu na MCA no wake amage yakwa koguo ndugacuke mai o haria wathie noni waima Gaturi gaka noni wathie ka Embu noni koguo tukiri kundu guothe. Asante sana. Niko nakuwa maundu matatu, mheshimiwa Ndindi na mheshimiwa Kang'ata, mheshimiwa Jona atongoria mwewe. Wa mbere ni horo wa mentorship. Na mheshimiwa Waiyara na wagenia muno kweta kigo mentorship. Ni kigo gitako kurera andu aria me thutha witu hau ndigatiga. Na to gisiasa. Ni kiharu ino ndamenyire wega Ndindi akirugama 2017. Gutiri handu itahungurire guku. Na Ndindi ale mundu tu muno guteithia campaign. Turona mwathi atia ona muona kura ku mutathiete Gaturi na handu hetako kahatia na Ndindi kite campaign atathiete matura mau meri ugo turerete Ndindi Kang'ata haha akirera Ndindi nawe unyite kagoni nawe murere na wathi wakura wikaga atia wagwagirwo rio haro monene muno ndari na uhuru wa Kenyatta na wagutu muci ni ndokire guku Murang'a ngiuria wahota atia kuhura Ndindi mwana kwa miaka 30 na kindu kutita gutunya ciana minyonyo na ni uhoro ucio ndina bata naguo muno wa mentorship na tukumenta atongoria gisiasa nginya aya a biashara ona maigua twina ciama citu kiama kia Mugikuyu ni mbeca utoneretie andu haria makuona kanyamu mau mangĩ mothe ni maburi koguo turere andu aitu othe a biashara a siasa orimi utongoria wa matura a makanitha mundu atige atuike mundu wothe wa kurathima mundu uri ungi nducio ungi wa keri ni horo wa maendeleo maitu aria acio muthe marugama haha maiga turore horo wa maendeleo turatira tukirwo tunyitane unity ya kilima ani ndina bata muno na unity yo nona kia tuyurie ni unity ya gwika ati no namnya ona ici ni mari unity nene muno no yakinya arogi na ndoga tutitinyo direra namnya kinya arogi ni mari unity nene muno no kinya muthure tura unite for what mugiga to unite ni mai maitu ni mafara maitu ni mathukuru maitu ni kahua ni macani odare hau ugu na no nyende tutane mucemanio munene Kang'ata tuthi kwe munene wa bururi twina memorandum ya region itu ya maendeleo tuge farasi ya kiharo cihanona mai ma kiharo mahanona kawa ga kiharo turonona iyo ni unity njega no unity no kwe andu maguko maratura unity no unity ni kuga mumahurire thurutia county me out ni hau ndiri aikoti unity ya kutungatira andu aya ai na kuyuria mathina mayo ri handu hanumirire mutongoria utararehe unity ri kabaje ni ng'ombe thietu no tukimikame no unity no ngi othe waiga ni uka ni mwaria wa guku ndwario kumithie thina kana wari uge tugie bara kana tuite twari horo wa mai but we cannot have unity about an individual. That is onani damuta nigetha nenehe kana Ndindi amuita nigetha mumwire hosana murege tondu inyue mutiriaga gwitu mundu othe haha niwe wiyethagira mundu othe haha niwe withukumagira. So we need to have unity and the unity of purpose, and that unity is the unity of development. Wa mwisho ngirikia region ino itu tuna thina umwe goko mundu akimana kuja kana kwa mweri no wecirie gutire ndagitari gutire engineer gutire murimi na gutire muhunjia mundu no wecirie ati bururi ukiria giaciarirwo no muteti na turu munene witu wa bururi ni athorikire broad based government ona ithu ni gwenda thina wa region ino tunyitane tuthoreke a broad based movement na tia muteti ika Kang'ata Ngai ni akurathimete muno na ni aruta wira mwega Murang'a no tuwe muge ukira ndagitari ona ndagitari ana max njega gukira ona engineer ni agucindaga kirathi ona muhunjia uyu ani akona Ngai mbere yaku koguo reke tutike kwiyenda ithuĩ tuge ati ithuĩ no ithuĩ politician
Let us craft a movement with our women leaders, with our church leaders, with everybody. Tulotoithi tuwe kuo. Iyo niyo broad based turarikia. Kagoni ni gugete no nginya njuke mathiko macoco wanyu tuli murata wakwa. Na ni tondu igiagire guka. Kone hau tene ni ugi understandire. No ru ndarigo rukuthie kwira Kagoni njagire guka mathiko ro. Ndigikate na ndirabutiro wira. Koguo Kaitwa mumererie. Tutaendelea kushirikiana. Asante sana. Thank you very much. Thank you muno my brother Moses Kuria. Na nikanda tumanitie kuraihu o uguo na nikanda igoro njega muno. O uguo muonaga akiaria Kuria ndari ucuke. Makandi make mothe igagirira metha iguru na ni wega gukorwo na andu mena roho safi na njira iyo. Hena mheshimiwa ungi ukinyire ni ngwenda arugame